Iria ria Naivasha rĩanakorwo rĩrĩ kĩguni kũrĩ aikari a mwena ũcio, no rĩu rũhonge rwa ũramati wa maĩ rũratara hathara nene kũrũmĩrĩra andũ kĩũmbe na kambuni iria ikoretwo ciĩtegeire maĩ kuma iria-inĩ rĩu na makaga kũhũthĩra mĩberethi ya maĩ ĩrĩa mekĩrĩirwo nĩ rũhonge rũrũ. Riboti ĩno yerekereirio nĩ Joe Mutambo, ũrĩa nĩwe muikariri giti wa bodi ya rũhonge rũrũ rĩrĩa marekinyĩtie mwena ũyũ wa Naivasha gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ ũramati wa maĩ. This lake will die very soon because the rate they are abstracting water with, it will not sustain itself, and the nature of the lake will go, the ecosystem will go, and Kenya stand to lose a lot when such a thing happens. It happened before. This is not the first time, and it is caused by these flower farms. Nĩ mũigana tu wa ciringi mirioni 70 iria ikoretwo ikiunganio kumana na maĩ marĩa mahũthagĩrwo ma kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, no kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkiunganio nĩ ciringi mirioni 500. We are losing almost $1 million per month from one farm. And how many farms are there? In Naivasha, we are supposed to be collecting over $500 million. But we are collecting only 70 million. So all the money is going to waste. We have almost 95% unaccounted water. Ici nĩ imwe cia kambuni iria ikoretwo ikĩguna na njĩra nene na maĩ matararĩhĩra. Thengia wa arĩa metegeire maĩ kuma iria-inĩ rĩrĩ, kũrĩ na arĩa makoretwo makĩonereria gĩko iria-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩtagĩrĩire na gũcũngĩrĩria gũthũkangia kwa marĩa matũrigicĩirie. The law is very clear. Anybody who is polluting, we are not going to negotiate with them. If the company, they don't put in place systems to treat the water which they are taking back either to the lake or to the borehole, we are going to arrest them and we are going to shut down the farm. Ruhonge rũrũ rugĩte nĩ megũkorwo magĩcera kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũramati wa maĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.